ya muhuko. Kindiki ni ahinyiriirie ambunge kuhitukia watho wa kuramata kahua na thothaiti uria ukomete thiini wa bunge guku ningi akihithuria ati thirikari kereka-ini ria muthia guthurima mathiri maria thothaiti cia kahua iri namo niguo marihwo na uguo kwehereria arimi murigo wa kuriha mathiri maya tore Wainaina wa Kiarie aratariria. Mubango-ini wa kugacithia sekta ya kahua bururi-ini na gwetha kionia kia mathina maria magomeire arimi umuthi munini wa mutongoria bũrũri Profesa Kithure Kindiki ni atabanirie mucemanio na mbunge aria maumite icigo-ini iria ikuragio kahua. Kuringana na Kindiki, thirikari ya Kenya Kwanza ni irutĩire kugacithia sekta ino kuria mambĩrĩirie mĩhang'o ya guthurima mathirĩ ma thothaiti niguo arimi matige kurengwo mbeca cia kahua kao riria mararĩhwo. The Kenya Kwanza administration was elected on the basis of a manifesto. That manifesto requires us to ensure that we increase incomes and the value in to farmers and other players in the coffee sector. Agriculture is a big plank of that manifesto. Then we have about 19 value chains. One of the biggest enablers to the reforms we seek to see in this sector is the legislative initiatives that have already been taken. The coffee bill and the cooperative bill, because the two of them are interlinked, must be finalized as soon as possible. Na kuona watho wa kuramata urimi wa kahua na thothaiti ukoretwo ukomete bunge-ini kwa ihinda iraya, Kindiki ni oritie bunge ya kuhitukia niguo arimi mambĩrĩrie kuona mogaruku sekta-ini ino. This the issue of governance of coffee cooperatives is at the center of our success story. The issue of removal of conflict of interest, eradicating cartels, and the people who have made sure that the farmer is suffering over the decades is at the center of our success story. And I want to assure you that with your political support and the support of the farmers and the members of the public, we're going to go out of our way to remove the remaining bottlenecks. Muikarigiti wa kamiti ino ya bunge ya icigo iria ikuragio kahua na uria niwe mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge augite arimi maririhagwo ihinda-ini ria thiku 5 kuma kahua kao kendio na njira imwe kwa imwe. Well, we have a lot of clarity on what happens at the Nairobi Coffee Exchange. Your Excellency, we had a sale on Tuesday, which free over into yesterday. By the end of today, we have complete visibility of the movement of the money and what was generated and even who sold what. Turia ni miaria makoretwo mehithite sekta-ini ino na kuria thithino ya arimi matire na wikio tiga kwiyeheria angikorwo thirikari ni gukorwo igithinga mianya iria ikoretwo kuo. The prices this year are good. They are good. We are not saying they are the best, but they are good. However, safeguarding the flow of the money from the 132 on average to the final rate that will be declared at the coffee factory. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Ngwatanĩro ya athĩi a makadamia gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na arĩmi nĩ mareganĩte na ũhoro atĩ thogora wa makadamia nĩ ũcokete thĩ kuma ciringi 150 nginyagia ciringi 90 harĩ kilo kumana na watho mwerũ ũrĩa ũragathĩkirwo nĩ Minister wa ũrĩmi wa kũgiria kwendio kana wendia wa makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Jane Maigwa augĩte mũhuhu ũyũ ũratambio nĩ maburoka arĩa makoretwo magĩkungĩria arĩmi wara. Kwa ihinda iraya arĩmi a makadamia gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtangĩka moko-inĩ ma tũrĩa nĩme na broka arĩa makoretwo makĩmagũrĩra makadamia na thogora wa thĩ na nĩguo kũhũrana na tũrĩa nĩme tũtũ kaimana Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ arutire watho wa kũgirĩrĩria makadamia kwendio nja wa bũrũri matarĩ makonyore ĩndĩ gũkoretwo na ndeto atĩ watho ũyũ waiya kũhinyĩrĩria arĩmi.
Ngwatanĩro ya athii a makadamia hamwe na arĩmi nĩ meyumĩrĩtie makiuga watho ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kuongerera arĩmi mbeca mĩhuko-inĩ yao. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Jane Maigwa augĩte watho ũyũ warutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũtirĩ mũrĩmi ũrĩa amũkagĩra thĩ wa ciringi 100 harĩ kilo ya makadamia. Kwĩrĩkanĩte atĩ broka nĩo makoretwo makĩhũrana na watho ũyũ nĩguo mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria arĩmi. Macadamia is very rewarding. Macadamia has a global market. The main market is United States of America and countries of Europe. European Union has 27 countries, as well as Asian market and the Middle East. So we see a huge potential of growth in the markets, and this is the value we want to ensure is transferring to the farmers directly. Francis Kipsang ũrĩa nĩ mũrĩmi wa makadamia augĩte watho ũyũ nĩ wa kũgacĩrithia sekta ĩno gũkũ akĩũria arĩmi kũnyitana na matigetĩkĩre kwendia makadamia matakinyĩtie ihinda rĩa kũgethwo. As farmers, we want to thank the government of Kenya led by our CS Kagwe for the good work he has done, making some reforms and assuring the farmer that a minimum guarantee price of not less than 100 shillings. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri, minista wa ũrĩmi ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya minista kaunti-inĩ 47 augĩte watho ũyũ wa kwaga kwendia makadamia matarĩ makonyore wagĩrĩire gũthingatithio nĩ thirikari cia kaunti na iria nene. For some time we have had some outcry in the sector, primarily because of two things. Number one is because as per the law, the enforcement of the ban of export of raw macadamia is now in place. You remember that we have had some extensions that have been given by CSs, but this time, beginning December, the ban on exporting raw macadamia is firmly in place. And number two, you would be aware that we have also had some harvest ban that have been running up until sometimes last week when the CS opened it up. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Kũngĩ nakuo arũgamĩrĩri a aikari a ũthaya na mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ikinya rĩa kambuni ya maĩ ya Omwasco rĩa kũmongerera marĩhi ma maĩ kuma ciringi 33 nginyagia ciringi 90 itekũmakuruhania. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kwanĩrĩra atĩ nĩ mararanĩria na kambuni ici cia maĩ nĩguo kũgũithia thogora wa maĩ ta ũrĩa Wahu wa Ngũgĩ aratarĩria. Ona thengia wa gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi wa Kahiga kwĩranĩra atĩ marĩhi ma maĩ marĩa maheanagwo nĩ kambuni itiganĩte nĩ makũgwa thutha wa mateta kuma kũrĩ aikari. Rĩu ahũri biacara ũnyitanĩri na mũingĩ wa ũthaya nĩ wĩhĩtĩte kũhũthĩra njĩra ciothe kũregana na marĩhi maya merũ. Tũkire rũĩ gũtaha maĩ mĩrimũ mĩingĩ ngũrani andũ makwanjia gũthiĩ thibitarĩ makwanjia kũgĩa mĩrimũ matangĩhota kinya kwĩrĩhĩra. Makiaria na andĩki a mohoro, aikari aya kũhĩtũkĩra wakiri wao Charles Bao maugĩte makũhũthĩra njĩra ciothe ona korwo nĩ kũhanda cira igoti-inĩ kũregana na nyongerera ĩno. Ũguo rĩrĩa maga kũmamenyithia mũtaratara ũrĩa marathiĩ na mbere gwĩka-rĩ gũtiagĩrĩire, na ithuĩ tũrauga ũũ tondũ tũrarĩ na mũcemanio ira members a kũrĩa kwĩna thĩna wa maĩ. Tũraugire akorwo harĩ kĩndũ kambuni cia maĩ ibatiĩ kuongerera no anga pressure ya maĩ nĩgetha makinyĩre andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwena-inĩ wake Edmund Gathiru na ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari ugĩte marĩhi ma maĩ marĩ igũrũ na kuona kambuni ya Omwasco ndĩathingatire mawoni mao. Rĩu matigĩtwo matarĩ na wiki tiga kũmatha kĩhoto kĩao igoti-inĩ. Tũreyũria atĩrĩrĩ kana kĩndũ kĩrĩa tũkwenda igoti rĩthiĩ rĩteithie mũndũ wa ũthaya nĩ atĩrĩrĩ, ciringi ici 90 public participation nĩ ekirwo andũ aya makĩrwo marĩhe mbia ici ciothe rĩ. What is the procedure ĩrĩa yatũmĩrire nĩgetha tũkinye tariffs icio? Mwena-inĩ wa MCA kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri nĩ mũkĩrĩire kambuni ici makiuga matia kuruhanirio kuma kĩambĩrĩria marĩ ta atongoria a mũingĩ. Rĩu magĩkũa yahota gũkorwo nĩ njama yathugundĩtwo nĩ thirikari ya kaunti na kambuni ici. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia nĩ orĩtie gavana Mutahi wa Kahiga
kugwithia marihi maya. Ngiribotera Kameme TV kuma tauni ya Uthaya gicigo-ini kia ubunge kia Uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Njitagwo Wahu wa Ngugi. Thirikari nĩrĩkĩtie gũkanja na kũnina mĩhang'o o yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka ndemu-inĩ ya Titanic mwena wa Juja, kũrĩa arutwo erĩ ya University ya JKUAT merĩga gũkuĩra magĩthambĩra. Ndemu ĩyo ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrĩ rungu rwa ũrangĩri mũnene wa borithi na maabitha kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu arĩa mahetwo hinya wa kũgiria andũ othe gũkorwo magĩingĩra thĩinĩ wa ndemu ĩno. Mokaga gwikenera ndemu-inĩ ĩno wikendi thutha wa thirikari kũhinga mĩhang'o yothe gũkũ kũrũmĩrĩra ikuũ cia arutwo erĩ ya University ya JKUAT. Thirikari nene ya Kiambu kũhetũkĩra honge itiganĩte nĩo marĩkĩtie kũhinga mĩhang'o gũkũ na kũheana ũgitĩri wa ndemu ĩno mathaa 24 o mũthenya nĩguo kũhikia ikuũ iria ithiĩte na mbere na kũhanĩkĩra haha. Ikuũ cia Dance Faith Matoke na Muruna wa Abel Mekaya nĩcio itũmĩte honge cikũngana na gũthũrima ũkinyanĩru wa handũ haha kwa ihinda rĩrĩ hakĩhingwo kaimana kũrĩ arĩa mokaga gwĩkenia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Juja Geoffrey Njoroge, thirikari nĩ ĩhandĩte kũgitĩra mũingĩ ikuũ makĩria itonekete na thirikari ya Kiambu nĩ kũnyitanĩra na borithi gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Tumekubaliana, the whole team, we have all officers here all from all disciplines to be able to arrest this situation. Kwa sababu hatutaki tena, hata His Excellency the Governor told me this morning, hataki kusikia tena any lives lost here when we are here. And that's why we have put the team together. And going forward, I know that what has happened in the past will be a history. Maya makĩhanĩkaga, famĩlĩ ya Dance Faith Matoke nĩ ĩhoete ũteithio wa gũthika mwana wao, makiuga gĩkuũ gĩake kĩramakorire mateharĩirie na nĩ magũmĩirwo nĩ nditi. Na ningeliomba the county government ya Kiambu kama kuna ile uwezo, sababu sasa kitu kama hiyo inapata mtu ghafla, kama kuna uwezo ile wanaweza kusaidia wakati janga kama hili likitokea, labda ile nini usaidizi wataweza toa, hata kama ni fedha, hata kama ni jinsi mwili itaweza fika kule Kisii, tungeliomba kwa unyenyekevu waweza kutusaidia pande hiyo. Akenya makoragwo makĩiga ngari cia hungururu-inĩ cia ndemu ĩno kũrĩa manyuagĩra njohi na ikeno mĩthemba ĩngĩ ĩrĩa ĩhurĩtwo gaturuma kumana na ikuũ cia andũ ana ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo na Siku wa Kahũngũ. Rĩu mwĩroreri ihinda nĩ rĩakinya tũingĩre iharo-inĩ no nĩ thutha wa ndagĩka nini.